Kagira thuruari. Nidekagira no riu hakinyire handu akinyita akanyita. Waraga kumikira niki? Tondu oka akanyita akandarona nayo akigeria ukagua nowe umakuo. Kuguthuruari asitarura gustarura. Asitarura ngabio. Riu thina ni akore ni akore. Nimukare kange e. Riu ri we nginya riu ni hagikinya handu riu kabange ikare itari. Na riu guikare itari thuruari ri. Thina uguka tiriri umitigire ku. Rewe ingire nayo akinyire handu riu ene ndu muitarenda guku ni akagua ngwaridi atia atikana ki atika ni ingirire ho eri riu toto gukitonya nyumba thaini kuoku ageka atia ukumenya atia kana guku ingirire ageria kiga na karuta na guthi na mbere na hende okirugamite ta muringo ti no riu twi ngari ini ri ni ndirongithia mwana ino nake amoire no I anya ndo ini ni wengi wageria kumuringithia aga kwira skeresi yakwa skeresi yakwa nginya tugithi gwito gicagi yani mwigari ni riu mwigari ni matatu ini uguo no kuhutia ra kuhutia ye mwana nyu ni kuongithia ndirongithia ino eh nake ena guku ni kiarameka wa muringaga kwira to kwa kaistari ciakwa ani kumwira riu handu ho gicambe ngari ini ni akimoe tukinye ndakugeithia mureri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigu uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm kabenchi-ini gaka na ngwiraga ngikienda kwenda kundu kwenda kuhuruka na family na arata aku wiciria uhoro wigie Golden Palm. Golden Palm ni mukawa ukorwo kundu ngitagwo Keno na ngwiraga uku no urehe mohiki mothoni kwina kundu kwina swimming pool no urehe uku ciana ithake irio cia kiriu na no uke muhuruke tondu uku Golden Palm ni kundu kwa bata muno na ngwiraga hingo ciothe ukamahurira thimu kwetukira na mbere cirahe tuka thiini wa skrini ino yaku nigetha ukorwo ukimoria ciuri na hihi wende ukumenya uria ugikinya kundu guku maundu maku makorwo me mega. Tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na tukathikiria andu ingi muno maundu maria makorwo makigira thiini wa uturo na ningi ni tuka thiini wa channel tondu ra gukorwo tukiuta ma stress ma uturo nigetha uturo thi na mbere gukorwo ukihutha menya muthuri na mugeni ngwenda o guthikiriria turugano rwake no tugithi na mbere ko tugithikiriria ni wega ngurikane ati promito meho nigetha gutigira ati kioneki giaku nigia tuike yakorwo ikinyanira promito marakwira gutiri hindi ubati guthi na mboko ugikombora agikorwo wina kieya tondu wathi gwa promito ri itanyere kwe ko nigwaka nyumba imwe muthenya umwe promito maratuma kioneki giaku gia gwaka mucii kihinge ni hinya muno ugu ni kwa atiriri wathi gwa promito wina kieya uramonia kieya giaku amonia kieya giaku kamera wenda gwaka nyumba hana atia mugatana igiuma mbeca cigana ona makune 70% na yoge 30% isi nge urihage oroka horo oroka hora marakwira atiriri nduri na gitumia gukombora ringi agikorwo itanyere aku ni kwigira na mucii agikorwo wina kieya wina kio na hihi no wende kirigwo ni promito handu ha kieya giaku gikaiywo promito ni marakuruta wira ucio nikio ngwiheaga namba cio cia thimu kwetukira 0729506506 nigetha ukorwo ukianiria hamwe nao ona kana ringi mundu wambiriria project ni tondu wa itumi ngurani ngurani gakiaga kurika promito meho nigetha makurikirie project iyo yaku nigetha ume gwa gukombora uthii gwaku we wendaga gwaka nyumba cia biacara magwakire nigetha utuike landlord kana landlady karibu sana thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi uthikirie maria tukuhaririirie asanti thank you so much ngakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi mugeni witu twi nake haha wi mwega nikwega muno yes you are beautiful thank you you want people no kaima kuona tie rukungu ayona tie rukungu onaga rumio kuuga abu we ngora Ogone watikite toragwa tiriri manyonetie nyoni ina mukamora mugathi eh anaruona anarumenya anarusiwa na rudo natugeithie twireri twari aku okay ni njitago Karo Ashira Ashira ni fafa no ri akore agiku rihana ri mwanake ritago njitago Wacuhi Wacuhi hana mwanake ni ma eh rihana ri mwanake rihana ri mwanake gwito ni kiriaini rugongorwa kiriini kundu gwitagwo kiambuthia ngigithomera ku kiambuthia primary ngirikia ngiuka haha Murang'a secondary kiria cukuru itagwo Moby Girls ngiuma 206 riu ndauma 206 ri hau niho maisha make anjiriirie monyitiriri oro hau riu kuria kiambuthia kiambuthia ningithiite ku ninjui mundu itagwo Karo Kinyugo wa Mwaura ninjui mundu ngiwitagwo Waititu wana hau uguo kiambuthia acio ni ndikimoi uguo na twagithiaga kuhitana kuu aya gwitu ni kiambuthi hau kiruri murimo yes karibu sana asante uyu etagwo Kahari ni singu ndikwenda
Ure moko hiyana. Reda. Le ule, karibu sana dhinu watafra itu ya mudhanyo umudhi. Na le ule, kumatu uo 6 ni wadho matado wale ya game. Niyo na kende interested munu ni kuigua hali ya rume makuone ili ya roko ugo. Le ule, kumatu uo 6 ni ete waso kiri ogeika. After 206, 206, le unie dauma 206. 207 hakuhee othe ndoire macani gwito gwito ni kwa macani ngiwa macani kundu ndo yaga party ngima riu kou ni ndiramenya gukomborithia gukomborithia ngoya mene ngari ho mwisho wa mweri ngihanga ngihanga ngikora wari na kioneki ngikora ni ndaku ndatua nginya kilo 60 no ngiga umenye ngiga kinya 60 ni ugikaranga 60 ro muthenya ni ndari kio tondona twathia macani ni ona gutari kurakia ugakira twiku ndangangana na maisha he ni ngiona ni ngurire muno oho e tini ukurire gukura atia utida macani ni kuhia gukaraga suka ndio guti mudura kuria riaje asare hindi yore ni ngoretwo ni ndajirie kuina ndi wagathoreki kuina thafuri ndajire ndi wa class 3 ona kadha wake abuthia kathoreki ni thomete aya ni ndathomeire ku gathoreki ndari wa ci ni ndamonagia makinya ni ndinaga thafuri kuma class 3 bishop agiokire kire ni parish ni ndacaguragwo nyine thafuri kogu ni ngoretwo ndo akanitha ona ndathi high school mubi ndari the form 1 get two vice choir get two representative form 2 get two vice choir mistress form 3 get two choir mistress form 4 get two chair lady to mudu ni akioneka fiu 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 ma uyu edete ngai agatuika sister ngusi hau ni hoto riu wewe edete gwatuika sister ni ndedete gutuika sister na ngiajia ni mutiga ke ndie ndike ndere Riwe da weda gutuika sister atia. De ni ndajetie na ngathie. Ukambiriri ugeka atia. E ngathie ku hukiungano ini kimwe kiao. No riu ni. Waigua wina mwito wa gutuika sister. No na ngani ndeitite. Riu ri riu ukienda gutuika sister ni kiria kugucagiria gutuika sister. Ni ndaigua tu ni kumwe no cio no guingirugamira. Ndatwa ndi muthingu. Ndaigua ukienda kuhutio ni mundu. Asa. Asa. Ndiguaga niona ngiona soso itwa amakire igwa ni ndahika na ngigia kana Rei guria ta kuria ti riu ri wathi gutuika sister what happened Niliona sijaitwa huko Niki wonire kou ni ndiyoi no ndaiguire ni ngiuma kou we tondo ona ndiaikarire muno ndaikarire meri itatu No igirite wajinite kiungano Ndaikara meri itatu ni uni ndaino kama mimagiciria riu ngumwira tugacoka ri na ri He ngimwira asa ni kenga gucia de dinai wata ndiraiganira ngigua ngoro ni yarega ngikora ni ndirakiitite ngitigana riu nie riu ndoka ni kuigua igure ndukwenda ndaiguire ka ni uki warire asa ndiari ona ndio ikihembe giko gigia kebe ndio ri gikora gukiana ndamenyete ngoci rungu wa mirio ndio yo ndie ndaga kumenya riu ndie ngikingangana ngitiga no riu mweri wa ikumi the same same year the same year 207 ge mutumia okay tukihororo thimu mwekwari mweri 2019 wa ikumi ndari na my brother wari mukuru na niateithagia muci witu muno ni warugamite na ithue na my brother ni orire no no ria kwiragwo wathire ku my brother ni orire from 207 nginya muthi tuti twamuona no wari first born tukigwa daroneka koguo ri mutumia my brother keja kunjira ti kai karo ko ta ngiuka Nairobi to ni thiete tukanitha twa huduma riu ha ni ndamba ndora gathore ki miaka ku 12 tondu andwarire tukanitha tuingi ngai wa ngai kuu nikuo ngai ari kai kai karaga ni njururite kanitha cia Nairobi na niki uretha hindi iyo gwetha my brother tukerwa atigetie mweri ni mwaruta kindu eni tukaoya ndi ahunjia bonoko ai ai ni ona ni ndacokire gathore ki na nikatuliza Nikindi atugatiri manono mamuonetie rukungu na maheni Mme maheni mwiragu atia twiragu atigitie mieri iri nginya kuri ungi atugatiri we waheni kuri ungi twathiete agitwira tiriri ati your brother na materu manene na andu ara ndararenga Rekiza ni ayo katumwe Hede ode bulati ukigogoda. Eh ni twetagio ungi ukona ungi atwira tuthi tuhoe tukue twethe ikonia ri ikongo tuthi tutarure ha kiongo ini na moko. Tugagikira tuhoe tugahoya ku. Na no bia mararia. Ona muthenya ona muthi ndari aki ndari acoka. Ehe. Ai twira twetikagia ngai.
muthenya riu kiri atiriri we riu ni utukite mu gatoriki no gacoko gatuika mu protestants. What's the difference? Ai kava mu fea ando yagya aroho ba kuigicire atiri roho ni una kiri akiragwa ati ndirethaga uma umoriku hakuna ado matige kuhena nagia kafaga thoreki ireke jero ni ndirona maria ado ni matugati ni mamutikira advantage muno fio na whether my brother na tutiri twa mona ginyo muthi uyo twera gwatigetie meri tatu twera gwena materu ndenjaga tutiyi hakuna mwana atigete na miaka tatu nikararikirie form 4 nuna ko kara thomithirio ni baba nya atigetie mieri tatu atigetie mieri tatu na ujese ndogo thikuburia nikio ratuheria ai ona gukiri ungi uikaine muno ni ndathiete o miethereini ya my brother ri na ihundi ya kuria mbere ri akinjira ngai agukurathima na kahi gathaka kai ni ndathi kugia kana ngi gya kairitu nadire nadire ngimwira pastor ni urahenirie ai kwira atia akinjira ti witiki waku ethi Iyete kiwa kudugura tubirio cireka hi. Kairetu. Kairetu. Ko nie ndacokire gathoreki na ni ndendete muno muno horo wa ki kuina thafuri. In fact thais ndenda ku join ko haya. To ndimwite na ndimwini ona thais. Haya riu ri. Riu Simon Kibe ni wamwethire kana ngunyithanie nake. Tutie turamwetha. Kana ngunyithanie na maninyari. Urio wothe ukwenda. Sawa ni ngunyithanie nao. Riu ri. Ugucoko hikireri. Riu 27 iyo iyo ri hidiyo usi story onaguo asa hidiyo ndiraigua sa no eh no ndiyo muthingu ndiyo thingi maria nduri urahiukio asa umenye ukututie ndaga hinga ndiri ndo hinga hidiyo no ri ndokire ngirwo kwina wira riu ni ndanogio ni macani ki na my brother ni ora hakiri cia bacia hana ta cia haragana ngirwo kwina wira Muranga wira uyu ri ni wacunja haya Niko kinya Muranga ri ile tu soja waki handu hetagwo kabuni ngietagwo maketesa twarugamagira hau habata hau ni mahici hu hi hau mahici eh ni mahici ka ni hu mahici haria rugongo bata eh haria gatagati ni tawa hau ona hau ndakorogwo ni ihe nyingi muno sikona ndi mukuhi na makuo manene sikauga inaga soja atingiguthira mundu wakorwo soja ki ndarugamagira bata yo sunday no hindi no ingi hindi monday to saturday ri ndakonde hau marori ni makanjo hari atoto hau thini ida hinguragira marori magu makugwa kanjo ndaruta wira kou ri o miethereini ya guthi hau kwanja muthuru wa mbere anyoneire hau mahici hau agiuka na akingeithia muthuri akihoya namba ni ngwa kumuhe uri soja ni kirigo soja yo kwanja aje ate mimi nikutoe soja soja akinjira ona niä kå ndehe Nairobi in fact hatu kå date for long mwandite ihinda rigana atäa tondå nona ndoka mweri wa ikumi na januari nä twahikanätie nona nä mieri ä rä mwanake aheniai rä u niä ndä na bata wa gå ka Nairobi må tumia my brother andå arekanitha icio arerwo maå ndå ma gwitå no ä ndonire mothe marä maheni rä u rä mwanake ngä kä mwerwo niona ndä Nairobi githurai githurai 44 nake ukanda ikaraga ku karibangi south riu ni akinjeria ati muthenya muna ri umenye ni ndiroka gukuge gukugira na ninjirite aciari akwa ni ndirahika ni ndirahikania na we ni wenda kuhika ona ni riu ni riu gutiro ndo ni ati ungidigetie he na kanda to turagiceranira hau ni ho nda kihembeire uki ndi no utahikite no already ni uhembete ka huti riu riu tigukigeria na gukunja gukoko ni mwambirie kwenjera ngwaci ade agetuikirire ikora ndi naihu riu ni kanda ino ikinjiranira ngira ri ndendaga riu ndiga na giciarire mundu urakindaga gutuika sister ri ndanigira akige ihu ria riko-ini mama makirigwo ra sister ireku uragikora naihu riu ni riu kiundu kiu gia gukorwo andu mekuga atia ri tondu kanda ino riu after riu ndi githurai-ini anji ni kungira na kingira ni amenya ndi naihu ria kindu wiki igiri tugithie kanda gwake ri ndakinyire kindu twakinyire thiraci mukuhikaniria kugicagikana Nairobi ona ni kwira anti sister ya mami anti toka uneana nie ndirahika umuthi na agiuka ni ukuneana ni oya e kindu mukumuikia ndiona atatuheire kindu ehe ndirona haya mwanake na agithie na niĩ na anti agigitikira aitikira ri tugithie akinjira tiriri ukangugurire soda hindi niä urakirwo ni wendetwo no gä tuire wendete gå cista
Utio dono na munene. Nikaenda kaniambia tuingie kwa hii pub tukunywe kitu. Nyege kenyu nyene kore doge jo itika sana. E Fanta. Wewe niko nywa johi. Eni kane kane kwaja. Na ni dia nywa Fanta kwaje no yasia na ya orange. Inywa gathate. Ni nyire kanene nikakunywa. Danywa soda ri. Mwanake akijira te ona gwakwa ni haria. Ni handu ndirona ona ndi tuikira fuine. Kada tugithie tukiingira kindu thaigire. Twaigira. Kena kindu kuwete. Nguo si yakwa dagethi kuhika. Uranywa maranywa johi nacio. Si haha tonywe we anywe johi nie. Kaitare guo nyingi. Siare bagi njiuru we. Ehe. Na siare riu ndacagurite iria njega. Iria ndana rugamia nacio hiki. Cia guthie gutisa. Cia kuhika. Cia gutisa kuri wahika. Nimekuya ni daika. Na ngikihika. Riu mwanake riu twarikia gukinywa gacoda gaitu ri akinjira ti ona tuguthi ku tuguthi nyu tuguthi nyumba na tugithi nyumba no ndu uria wakimakirie twingira uguo ri giti twingirire tugikora giti guoko guko kwiha murango inire hena ngo ya muiritu ita thurwa ri e thurwa ri ya nene mukora thurwa ri igathatia ya ri nene yetako kibatha zurion Rwagithibire one ugeri kwera bundu igara. Ana ni nguo ya ndimuri ai uyu no. Niau akinjira sister yako ni ukaga kahure. Akuhurira. Akahurira. Na ni muthenyo uria wahika. The same day nguo si mo kona ndi ndiraiga thi ati ndahika. Ino ni nguo ona njetirie wega. Ino ni thurwa ri. Ino ni thurwa ri. Akinjetia akimianika we mwenyewe. Gikiuga he sister. Wendo kuma sister de sister yake atigaga thurwa ri gwake atia. Asa ni ndenda kuona sister ucio mutungu ucio uri igana. Itoke ari kinene. Aha. Ha ari mwana kere akinjira atiriri. Akihe musene. Na ni wetekiririe. Ni ndetekiririe akinjia ni akiria mwari wa nyina ri na ndagikagira te ri ni sawa ni sawa ni ndakihika. Mwana kere akenje kunjira uria ex girlfriend wake ari na ihuria muboriri wa muthiritenagi na tukiaria nake muno akinjiraga ucio nanena ena ati aroka ndimuhikie na kihinie mugunda nona tene utene ri miaka yana hau kabere ri ungirugire nyurahika na ciana urari undu muritu muno kwanja akihie kwanja kihie mwanake akinjia atiriri nie ndingimuhikia na kihie haya uituika riu tusenene kire muiretu we tusenene kire mwinake kugunywe ri mwanake twinake haha no aba kuheoka kawero kam asa niyo adireda dieda nya twambe turie ni uri nginya nogete ne gukihika na datida ndimwetereire ngithondeka tukuo twakwa ngibangaga datidire nguo ngibanga riu muthenya wa kuhika mwanake akinjira atiriri reke nyume ngire kibiriti ndarigane ndariganirwo Hito tuwaba kusenene ka ex-girlfriend wake. Ule maudu mara laki jira. Na mara ya na jira. He, mwana kere. Agi thie. Dana thie. Daje kumwira tirele. We na nino kuhiga murago. Hede yo misiga nilari na muno. Kwa li 2-8 januari. Misiga nilari na nyudo wa. Wa ikile na haro. Na haro hede ya irecho ni. Haya mwana kake jira tiri. Asa nini kuhiga. Gimu ya hile keni ya hige. Woka ujire niwe ni kuwa kuhigole. Gikimuhota. Gusi ya na odua aliho. Ni dahiga ri riu ni ndirerorera uri ngati ndangithambia kwa kwaru the new home ehe ngugo guko madigo dabage isi kateni tondu atuma kateni na kwari na kateni thaka muno he ni ngakiona riu ni uni ni ndakinya ke ngwire ni ndikare ta hau riu ni uni ndi ika nyumba ngicuba uguo ngiroragira uri ngakumutha donirio uriri wa no Moiki mudaka. Areku. Are rugu. Rugu rorere no ire oire uriri ugu tari kindu gitari ho. Anyitete kahiu. Na wakarora wega ni kana. Kugu thurwari no yuma ya mutumia uyu. E rugu mwene thurwari. Mwene thurwari ari rugu. Ehe. Aigara atia. He. Ke mundu. Ke ari kinene. Ke moda. He, ke ari kinene na ari murai hurunyo ona ngia ngomo ngirio tondu mukuhi. Akiuma akiuma kugo ndire mukoragire tu cicio thi marungu ni araigua ni araigua uhoro wa githurwa ni araigua ngira woni kia mwari wa nyina riu ni ndaikarire hari na ku wiki ndiika riu akirisia kwa sirajira no wahinga murango ni ndahinga ka ni ndakwira reke ngwire riu ni ndoni ni gukokite ni kunginyira ra ngira na kina kahio na kahio aje ni kumenya ni no ni ndi ungome eno ino riri ihu ni ria ucio reta murumeguo onake ni kurera uyu mwana No riu ndacokire kumenya atiriri ni ndahika January eh
mwanake anidetaka nginya ndithembe yo muiki ucio nyamuinukitie na ihuri ndithemba ku ni gututhakira tuthakagira riu no ni ndonie kanda irarugama na mwena wakwa na ni ndi wa riu kiri ni atiri we ni athire ni agutiga nyumba we na ku gwetha kibiriti riu mukuiwithania tara muiki uyu kuiwithania kana kura nginya itari iratu ngatiga indo ciothe Kiura. Giura, ginyaga thimu ndahetwo ni mutumia my brother ngigatigania kou. Kiura. Riu kadari ni ndathirio karafu kare anyonetie no ndirathimira ngona ni ngumuona agicoka. Kada ni gicoka nyumba. Gicoka ngiona ni uma. Agiuka akijetha jetha kingoro hari andari. Akingora hindi ona na election jaru cio ka turafu ini uguo ka cigikara handu hamwe cikaririria horo wa haro. So ni mokire makindigiciria arafu marona kamundu kanini. He makindigiciria. Ma ndigiciria ri. Kada yo kire kijuria nikia mareka haha ngiona uwo niwe wahikia ngai ona ndari muthenya ona mathat merity mathinia jia kunguma ngeje kuona red flag na ya mbere ni ndona nyumba haya akejira tiriri ta makona thina uria wiho ni ati reke thi ndimuthaithe anengerega thimu no nguo ciaku atarura ngasi yothe iria nguhikete na nguire ciothe uguthurite ni ciatarurwo iria ciothe njega njega nguthiite nacio atarura ciothe ndatigwo na iria imwire ona iratu ni aregire kuneyanira ni atarurire ciothe eh nya tuthara mwaki tuothe ona tutharari wo mone hari agitaruranga ciothe ni ona kada yanjetheire tari ni ona tari ci cia bafu cia green icio nicio ndatangataga nacio town the following day kada ni wacokire ugicoka kou oh ndwacokire ucoka tutingia cokire tondu ndi muiretu ni ehingiire ehingirire ona nyama no warugire yo twagurite na ithu tukieherera kada kinjira tiri riu matuguthieku tutingithi kurara gwa baba yo ti mituko maigua ni aramenya haya akinjira tiri no he handu njo ye hurumai hero jingirwa magana meri maigua nginya ni aramenya akinjira ni tuthie mbeca cia kwari ndari na ngiri na yari bagini yo yataruranga guku ona icio ciegunire na muiretu muhuku anga ndari na ciringi igana ri kindu kada kijira te wina bia sigana ngima besa cia kwa si bagi ni niki akijira hasan to thie twathi huruma hau ha meri no riu ri thina ni atiriri ndire na giako na giako ria muthenya wa mbere wa kuhikanie ngirarira warire rujingi eh na ndararira ni kwa gikeire utiko cio ni mukuru makanyamu ona mwina ma stress ai muthenya wa igongona ni wa igongona kama ni mbaya ni mbaya ehe igongona ni igongona na riu ni riu ngigitua ni ndahikana mathina maingi no ni nderire mwanake riu ndi no ngoma ni ndamwire ati ngirira bagi yako riu niguo njire nguo ni gutarurangwo ndamwire ndirahiku kwa tha ici ni ndanogete ni macio ndakorana namo na ti mahuthu githirwo ri kinene sokyo wona kimoda eh kimete rungu haya riu ni twathi huruma ni twararire na tugicoka the following day twacoka the following day akinjira tiriri ona ndirenda gugutwara kwi baba twathi kwi baba wao ni kugaba oh how next ona ti hanene nitakuma nita ona ndungenina ndagika ithatu mugithie tugithie gwa ithe ithere agigiwori ati oh no uranjiraga ii riu ngikiuga he ona ni kundu ona ni akini introducete ona ni ndirehaga na jamu kadari akimwira baba ucio ngi nwakiririkana ndakwiririria ngai huri yake ni ndikana ni kwihakanira ka wari mubango wao na ithe he ni gugituika atiriri na ndirendeka ndireigua muiretu uria giuka akingora riu turiana ithe mwanake na atumia yake ri na ithe muiretu ayuka akingutha ruhi na ingi mugutha ona ruhi rwa ikai Ayo kora kwi baba wao. Eh ndari na mitugo na. Pa na yo kimuringi. Na nie ngicokereria ngina. Aya maroiga ate bukirwa. Asa wanya mwana kene gutheka thekaga. Yani no ndia menyaga kwa oharo. Haro ni tangi ithi kwa. Haro ni tangi ithi na ni ndere to kundu kwi thayo muingi muno. Riu mwana ke akinjira tiri we ngwika uguo nguinukie gica gicagi tondu ndarenda kuma nyumba ino. Na agithia gikomba mbia. Hindi yo ni ndiratangatanga na tari town. Aidi akingura turatu twa meri hu okwao gicagi ithe ndikiri na ihu ndathi kwao gicagi ri ko ni mukuruini kabuta mwanake ekunyua ngai nginya ngirigwo o no ahikira ndahikira o akinyua nginya kuru ndathi yari mwakinya muthenyo ucio e kwao ona ndari na mitugo tondu kwao ni kuru ndutangithi kwanyu hana na watwara muhiki reke ngwire twakinya ri mamu wao agiuka ri hwaini ni ndite mwarimu wao ni mamu wao ni mwarimu koguo ni ndara inspector kana ukotha 10 tugukora mathi muci no riu ngakorire ni endagia manyeni
Aguari mwalimu wake. Wa manyeni. Ona cio no mwalimu let, eh ndo mwalimu. Tondo ni murimi muno. Eh athomithagia ndu horo igikuri manyeni. Eh manyeni na materere. Haya riu ni mutumia agigiuka. He urwa samania ugo twa samania ukaga ngoro isikaga kumukana. Oririe ati ni ngoro ngiguo ngiguo. Hai uno we mathaini ru ri. Augire oririe ki matharau. Aga kwina mugeni ndarona tari guo. Aga kwina mugeni ni ahihirio bebe. Mugeni. Eh. Gara. Eh uka edi uri gara. Abire ndiriaga gara. Ehe. Gikara kou mwana kena kidiga. Mhm. Gikara kou. Riu hwaini ucio ni agutiga. Eh ona ni twarara na acoka muthenyo yungi na ke introduce kwenyina. Ugitigwo. Ngitigwo. Mwana kiaga pabane no yo acoki indo ithu tuthina mbere na muturire. Mhm. Akidiga father indro ni okire no na riu ndamonete ri mbere. Father indro oka ri. Eh oka ri. Weekend iyo kana. Weekend iyo ya rumiriri tundaikirie kindu ta wiki na. Mwari riu ni twamenyana na mwari gutumagwo tuthi tukaune ngu nie ndi sawa ngiri kihikoini na guko ni kuo muiso he arafu ni ndirenda kuga ndingiuma guko ndingicoka to ndi na ihu na ndienda gutuika si sister sister muhire ihu aha sister muhire ihu sister muhagoku sister muhaguranie ehe haya riu mwana kia ndiga ri riu father indro ni okire weekend weekend ngiguo mwaria muri atiri nie nigukena tondu ni muciari ni hakwa na nie njoi muciari aheagwo gitiyo ndaiguire mwaria uri atiriri kai we uthiana Nairobi no ukirio suhetie nda na migate tatu akuriithi uguo ithe na tuli arika yahana atia na tuli arika ona kuri hindi nginya oire ithe gucoka ekuga ati ithe uyo ithe no ikirira ikiragira nie ngiona muci uwangane wa ngoma na no igwo nginyo mathaini ruri anjuranirie na uri anja ni una ndajita aritwa atanyina ngani njiraga we ndajita aritwa he ni ngiona guko ni kwa ngoma kada ni agithire na kihotana na kioya indo no ndioire indo ciothe mwiri twacokirie thuthaini agithikwa wiraini akiuga ni arairwo indo hindi ya election so ekwatia akihe mu mattress yari nene muno na kandari wikingira gicagi tukenjia gukamaisa gacingo ga 25 ho ku kario bagi south daikana na mwanake no mura enjoy kihiko kia honeymoon eh mwari dogo thire itaguthithwo na ndirehia no na riu we wi mugeni kihiko ini oria muthuri angiukite we wi thambire tene Uweja kwaja ubeke ngwire atubia gicagi kwaja mahiko guo ri amenya muthiri nuka tha 10 ni etha baga tha 10 tha 10 ndakorwe na giko ni riu nde to ni sure sure u mwana kere ni ni anjia kuhura na ranjuria ki ni arona ndirehia na ni aramisi kuhura anj okaka njuria tiriri karo ndakare na ko njuria kiugo kiu arakara akuhura haro akuhura haro kana ukona ukanjuria tiriri after guciarani rajirie kunjuria tiriri niki ndiranunga kiatika abotige uguo tototo abotige itaciari riro na ihu urio na rio na no mura akwira araka ni gucoka kuhure kai akiuga arakare nita ngoma ya tonya thini wake akuhura hatari gitumi akuhura fio na ni haro yani ni haro ginya kundu dana ekuithia ni aro joru he mwanake ri akahuraga ngauga na ihu no riragikura no no rirakura riakura na thina in fact no adiagire mwana munene ona ndamugeire mbere hanini mbere akuhuraga maita maingi kana no ai wikire in fact ni hagikinyire handu agakuhura ngona he kindu kiraga na nikigia tumaga wae wici no coke muci handu awikira ni ndio ni ndona atari kwa otari kwa ho tondu ni ona ndainuka kwa ono idona amanyoka ku no ida samanagia na nyoka utahiki watugana na nyoka eh ni kwao watugana na nyoka ku kwao kana makuna time nilikuwa ndathiite kahinda na maundu nguta haha ni ndio shughuli ni ciakwa ikishoro cia kuko okay mega tagati ka njo igiri sitagwa mugono na rwarai koguo ri ona mai mati njaga muno kuona kero gitinjagwo kiriku kuna no meje kero haha thutha wa miaka iri meje hangi koguo ni ri mwanake ndakorire kimucibi githaka muno kirunguru wa bao ruguo
Unide shughuli ni ciakwa to gukionura karuko niwe shughuli ni ciaku. Ngihutia ni riria ndonire anyohoka. Ndorire. Ndora ngiuga abu. Mamu wake njuria niki? Akimwira ni ri ndona ki? Ndona nyoka nene. Handu atwire tumie the yuragu atwire hera yihithe. Na kiringa muramba na ikihitha. Kuko kuhanaga kwa ngoma. Wonete nyoka ukona nyoka? Ni nyonete nyoka ndonire nyoka kwa maita matatu. Mhm. Na rĩu nyoka icio ni buzz ni monaga kana no ku cionekaga. Ndio ikana ni monaga no na twathia gicagide murimwe. Uria ungiuma guku uinuke gicagide. We ni wecirige nyoka icio ci nondu. Ni ndonaga. Ni ndeciragiria ona rĩra ndaingirire muci ucio ri ndaiguire apana. Uko tikwo jaga. Juga lakini tangangana. Acha ni ngangane maroho ici. Rĩu ri ni ukinya nginya ukigie mwana. Ni ndagia mwana. Ndagia mwana ri. Dagereere mwana Kayole St Mary's mwanake handu haguka ko ni congratulate hindi yo ni kana ka mbere ke ruo tondu I wagire mwana nomo dagereere nomo kare na 2.8 kgs mwanake ni guka handu ni congratulate ni ndamugira mwana jeire hey tamuka ndakinya tuire tututano wiire tie ugore kuga de siare tera ko ujeruga kare ga gatano ndu naja masiria nwe na bawani e waiguire atia ni da na igwo ndari na ruo ruingire eh ndaiguire riu ni hinge tuitu tutaro tou tutano haya yo ni thenge ikenje twana twanjia gukani kakaga kuraga gakura akanjia kugaga atiriri hey na riu ri nituire tututhaka na gutire gakarugurio ni mwanake ni ne ni gakonde wa mbere matana menyu akaigania kwenda uoke ruguriria to ndagikendia kindu atoi niki eh endia kindu oi hau niho niona hakiri riu ciakwa ciajirie kubanga kura twambe tucoke riu thutha riu ndi na nda no irakura na ni ndagiciara ndang'ang'ana na maica mwanake okaga kahura na kahura mwana ngageria kung'ang'ana ndio ndu ciarite ndio ndaciara riu afuta ndaciara au kakahuraga in fact ona mwana wako nginya riria tumire tuma gwake ri akona guoya muingi muno tondu nginya customer ndamera mamugitheka mugatheka hanini tondu mwang'ang'auka mwana wako no ikurira na niguo ugo turatheka haha angire hari kunjite ni yani kaingiritie heho riu ni ndakingangana na mwana nda ya mbere na ndagiciara ndangangana ni kairitu ndangangana ndangangana haro haro mwanake ni akunjira tiri he ni ona tondu nguhuraga ma ni god is serious na kihiko ndenda tuthikwa before tukinyita ni nguwite wagwe tohoro ingi ni agwikuwagira eni kunjikwira ndina rumia ngi uru muno hindi na rauga ndakare ri agiukaga akingina nyumba akanjuria atiriri kiatika uria twari nake ri kiari githuri gitungu no na thuri ya makoo ti ta thomu atungu marekagia kiromo we tiga kurumia nawe na thuri aria makoo matahiga shati fiu nenda kuneneha aria ereketie nginya kiromo ndahiga akanua githuri kiu kihana okuo riu ri niu muthuri okay nie ni hete andu ngitiyo no riu mwanake uyu ri ni kade muthuri ucio ni kiatika koguo na kiatika ndangiokirie wa guthanguthia kuria undu taru ni ndatigagirwo service ya thitima to ndakoragwo hakuhi na meter box rure kiatika ni ukari ngi akanjitia sa safi no riu ri mwanake angakiona angaya no mari endana na ni ku ndiri atiriri ningi uranunga kiatika kaya ba ukundungira dakare akarakara akarakarire karike dakare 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 akarakarama akahura ende ona ndugucokia nikio kiratuma nunge kiatika riu ni kunungira ikunungira asa ona ingira tu na mamudi make ona mugutiganite kiroko wega no agiuka hwaini ni acenjetie riu egwika ati he undu egwika we ni ndana kaguo ngwaride ugukwaguo atia igogona kaje igogona akarengera mathomo-ini eh tuhe ohoro iru uku ukire gutuhe ohoro nginyo tuhe ohoro riu ri arenda gukagua atia eh okaga akaruta nguo akaruta eh ona nda kuruta in fact ni ndakona thina muingi muno tondu ni ona gwikira nguo cia thini ni ndwekagira thuruari ni ndekagira no riu hakinyire handu akinyita akanyita warega kumikira niki tondu oka akanyita akandarona nayo akigeria ukagua nuwe uma kuo kugu thiruari acitarura gucitarura acitaruranga fio riu thina ni akore ni akore ni mukare kange ri riu ri we nginya riu ni hagikinya handu riu kavangi ikara itari
na rugo ikarita ri thurua riri thina uguka tiriri umitigire ku Rewe ingire na akinyire handu riu ene ndu muitarenda guku ni ni akagua gwaridi atia atikana kana ki atika ni ingirire ho eri riu to to guketonya nyumba thaini kuoku ageka atia ekumenya atia kana guku ingire to ageria kiga na karuta na guthi na mbere na hede okirugamite ta muringo ti akajira sirire hiki tige kogia kia tika aerora riu ni erora kireke ono no menye riu kawaida ya mutumia ni discharge eh ni discharge ajira hiki tige kogia kia tika dakare riu iyo haro ni ndaturahuragwo riu kiuri ni atiri okaga kungaura hau akaruta agatuwa riu kungaurwo kana ni kurundwo ki ihenya eni uru kuko mukwathuru aria gutwite bio niona ndekiraga ni ndeki niona riu ndekiraga riu ngiona ni arandihia muno ngagia ngai eh ni arandihia it was serious ngagia ngai riu ndagia ngai ngiuga ti ona kabange ikarage itari ninge ithe ikai itari in fact yakinyira ngai kaga kurora ati akigira nyumba ugu ni ukaga kurorete eh ona ni aku akigira nyumba na mudi ciake eh akigira nyumba na mudi ciake no ndu uria wa makagia muthuri uyu ataimaga mugia kobolire one bedroom ni arutanagia murango wa sitting kana bedroom kana bafu wa bafu muthuri uyu ataimaga wi mugunyu niri akuhuraga kwanje wi na mathabuni ungigeka muna maithorore niki urahurirwo ri akuhurite no at least good is your nice sira idagi ni undu wa mai eh da kuhura na mai diki eh ni tiyo no ina mai sio kanagira hanake eh ru twatide kana na kada twatide kana ri duwe du na imagine mudu akima na kuke gutarure thirwa ri aingire ki ga na darari arabiria bira te kurikia da darikagia na da thoma ki thoma katifa eh oh da thoma fatani igu ni one tu dole kwina discharge kuma na hiyo ni kawaida eh mwanake sio ari muru riu akinjira tiriri ona ni aguko serious ona ni arenda ri tothiko muri itete muikanaga ati nake handu ritaye mugutravel nake handu uguo tugethie rugendo ri riu especially hedio ona itagite mwana mundu ni agieka muno enanda na ndagia mwana bado ni ndari ona mathina riu na gwikira uguo ni muthuri uyu ni ndirokithia mwana eno mweko twi gari ni ndigita moto guthi gutravel twi gari ona tigo travel no akwirire tokai town ona ni arakaraga tutai turakinya town ukamwona goku mumu methutha no rutwi gari ni ri ni ndirongithia mwana eno nake amoire eno I anyo ndo ni ngi eh wagari ukumuringithia agakwira skeresi yakwa ehe skeresi yakwa ginya tugithi gwito gicagi yani mwigari ni matatu ni uguo no kuhutia rakuhutia ye mwana ye ni kuongithia ndirongithia eno eh nake ena guku nikiarameka wamuringaga kwa to kwa kaistari ciakwa ani kwanirira riu handu ho gicambe ngari ni ni akimoe tukinye moyo we moyo ri igwa tia mbere yanu we gisonoko ani kumoya ye ni fio hena handu age utagia tigoro hau asa no hau Niki ni ndio eh yani ndona mudu utu wendete ugusonora remember one instance mwe gari ni twathia gicagi twathia gicagi kwa ri mweri 24 mweri 24 ri eh tukigero ha horoscopes no atoma kari bagi south ari nda tuthi kwa mukurwe ini na tugika shopping tukigira gari no na gitege ki kya dereva age yaikanga opposite hari na gitike mwana thutha wa hau hari na kingi ko ni ndaingirire na mwana ngikara mbere nake akingira gikige thutha ruho ona ha ri uti ha kumoyo ha ni gicono ku kingi ajikire to ri akire thutha ndu ndeko to kane wikia guo ko guo kumoyere mbere kana ri hau thutha akwira mutumia twari ucio twariganetie we tera hau jikara ni na mutumia wakwa ngiwa mutumia ucio amwira ungire inokite ira mwanake Cina kana gikena ukora butubi ogutaka go macuru gikena to di ko ukimenya nduko moyo gikwire ehe ari de siugo juru ni adie kana augire atia teras
26 ifa thainiro akajia kurakaragiro uyu ajia kurakara na ni ajia kunora banga na ithu arenda gutengerithia ugu ne ufa o uri ugucinuragwo ni mwari ngucirona agite kuheo gitio ni mituguyo yake riu 267 igikinya ni mundu ethare tondu ekumutengerithia inyuo the itura igima akihoyukaga e muriu ari muhonoku ari muhonoku fio kanitha kangigaga tukao ka ma pastor mama majira my brother ni aroka ehe ago tutengerithie itura igima mukinde no murari muranywa thufu mukiria mitharigo mukuona riu ndokire gutaukwo thino rauma muci ehe riu mwana ke ni hakinyire riu tugithi gwito ukiriaini unona kuma kiambuthie nginya kiriaini distance kihanene kihanene nduthiri hago 150 riu mwana ke twathie gwito ri ngiguga tiriri he na guko kwanyu ni kwegai nyine kuongurara Mbona litare ya bere the first day damu inokia gwito nyenda kurara gwito ngimwiraca gwito ndungirara ningire uthoni ndurangarangagwo oko ndirahitia haya ake fafake na fafake igwa fafake jure mwana ke ukare wa kurauga ni ararara uthoni na ni ditidanire ngikirira mwana ke ri fafa makiumana nake fafa ni aiwe gathore kimati kiuragio nime kukudairi fafa ni anyuaga ni anyuaga hinde yo haya makiumira hauru kiambuthi kiruri handu hetagwo kiruri shopping center maimania nake umania nake na athuri arata fafa magithi magikudairi mwana ke ake inuke na fafa maino nie ni dati uwo muci ni ndiari nyinuke tha icio mwana ke ri akinyua johi anyua kane mwana ke uga nie ndirarara fafa kiuga tiriri agitaka nda ya nduthi akimira ti mwana ke uyu ri agitana ka my brother kanini tatwara yo nginya kiria ini ri mu make sure aingira ngari cia mukuru ini kana cia Nairobi no haha ndagacoke fafa mabia kuhitania muthenya wa mbere ni riu mwana ke atakina mitugo na ni marona nginya munywire wake no ri araruta haro kirafu na ni muthenya wa mbere ne uthoni ni
Baba akimuneana na agitwaro nginya kiriaini. Atwaro kiriaini ri. He. Mwanake ri. Etereire my brother hi bedithi acoke. Baba akiuma kirafu ne kuinuka uyu mwanake. Ni acoka. Acoka. Mwanake ni hey. Niki urenda ndoka kurara. He. Mwito kwari gucehema sani hindiyo. Nona masani masehetwa uria mangitheca mundu. Ufafa mwanake kwa mwanake utiri masani kugu ni kiundu kigeni arona ufafa arainukia mundu ki mureu gwito ni guikuruko coke wa batire ongigakinya gwito kugu ufafa oka kihaturaga mwanake ni ahatire masani fafa dali mureu was a chitondo ona kiria jirite karo haha dinona kihi kihiko fafa nionire haya mwanake agiuka oka kiamba kuregera kwa mamito munini ariire tu athaka atungu he Ati akiria mami to munini atiriri hey aye tu mera dinare ni o dagete kumona ni kibere ya karo aitiga thuguma nja na ndio arugamete riko ini kuwa na magithuguma ni maramuona ni kumijara mijaja Mwanake agikirukwa karo ni kuria na agigiuka mwanake na akirara hindi ona ndari menya akomire ahiruga kiumbuna hau kangi katahuthagirwo akarara hapo kwari no riri akirara hau na the following day akatoka akicoka Nairobi ni agidiga gicagi riu ni ngiconoko riu kwira andu anyu ate wahikirio nu na ni maramuonire riu ni ndonaga makindora tu natha na rä u må hahä å rä a ndarä naguo hau na nä ho ndetereire ndarä na sister erä akå rå kå ngä ra matiari ahiku nä niä sister å rendaga gå tuä ka sister nä indahika mbere ya må hahä haya niä ngang'ang'anae ngonaga tondå anga nä tondå o magä te athuri nä kä o marakå igu ä ramaranjiguä ra å ru kumbe må thuri å tarä mä tugo Ni ugu soko soke mu inoke soke ku. Ni da soke na yo fina haro ege tio na bere o ria kumenyera ginya. Ni da kwen da hura ni da ga kuhura ngo na heke dukiraga. Kinganga na mwana ke. Gige da ya keri. Ena tu metuko fane fane ku. Ru ana di da kuhero gano. Di keri ya. Ni da ge ru no da hura. Ru ni da ge na da ya ke. Ya ke. Ya ke. E ya ke. Ndagĩa na nda ya kerĩ rĩ na akĩmenya niĩ ngĩmwĩra ũrĩa ndĩraigua rĩ hĩ no nĩ ndawa ciandĩgire niĩ ndiendaga gũciara rĩngĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩ ta thiĩ ũthimwo tũgĩthiĩ na tũgĩthimwo na gwĩtuĩka ndĩ na ihu gwatuĩka ndĩ na ihu akĩnjĩra karo niĩ kuma ũmũthĩ ndigakũhutia ũrere kana kau wega tũcoke twake Joska he handũ ahetwo kĩeya nĩ ithe tũcoke twake Joska niĩ ndigakũhutia rĩ na ndona wĩciria ciĩ na mũciĩ ngĩmwĩra nĩ sawa Ni ndaikara iguo wakena Ni ndaikara ite kuhurwo ngai nginya ngona ta kiigire to ni ure ndamenyerete kuhahura guo ngiikara ngiikara nda yako yakinya kindu mieri iri na nuthu I ngionoka na mattress ndari na ndeka ya mwana akomaga tiburu ndari na hindi ndaikaraga one bedroom oka na mattress ri he ngimuria ni yake akinjira ni ukumenya ndina ihu ndina mieri iri kegwire mwanake okire akirekia mattress hau hindi iyo tirio twakiri na cd na twakiraga dvd ni ayuka na cd cia pono ayu ajira tuma style iyo wigonye wengi iyo tuthie wengi karo ne na ihu ni aragonyeka eke ngigikwire mwaneko mwana etoro kakomithagio tene riu ni mwara gikondoro riu ni na ni ndirenda na ndirahota na ucio hinya ndire nyuria ngirwo ni ihu riri cionane akiga cionane ayayayaya agikira pono gujwo ndirakunjika he na ni mata wanyuite kana ni ki ni ta nda wanyua ni thie ni we ciria ri no gikondoro giki aguro kana kio gikieru kieru nyua na si to stop cd tweru twa pono tugikirwo agĩkĩra karo ndĩrenda ũtuĩke ũũ niĩ mastairwo nĩ ndĩrahota ndirĩ na ihu rĩrangia na nona rĩa mũtumia from one month to three months rĩkorwo rĩkĩgia mũndũ mũ no rĩu niĩ ndĩrageria ageria kũngonya ndĩragonyeka hĩ ũndũ kawagonyagwo atĩa mastairwo mangĩitarĩ ndona ndonagĩra hau helicopter
In fact, after miscarriage,
ngiuma ni matharau kuhuru ndire ndirahona maiwa na noiwa niwe wa ngutha ihuria uma no no arahura riu kwahitirie muthenya umu agitiga wira atiga wira ri na ndina mwana na niendehera muiretu na ndimurwaru he riu ni kungangana na maisha riu muthenya umu ngihiukirwo ngimuria atiriri nima uratigire wira tuzoke turore naku he mwanake atiraire thie bafu oh he ndina ndaingira itari ona kiri ndina taurutu mwanake akindugira kuma uriri akihura riu tiga hau ndahuragwo ndu ndio itaugaga mbu ino ndaugire mbu broti ngime kiigua ikinyete fourth floor ngiuga mbu na ngira muiretu ucio vuja mlango tondo ni nie kunjuraga mwi bafu nyweri ehe eterera eterera nyume bafu au moriri riu ni the bedroom the bedroom bafu ana ahuraga muno in fact ona ni athia ni aguthaguthaga muiretu ni gwithamba arethamba ni athia akaguthaguthwa muiretu ahingure ati athugume muiretu e bafu torkeri kirona bafu eh kiari kirona no kio bafu kiari kirona no kio bafu riu ngikuri ringi muiretu ni gwithamba arethamba hwaini aguthaguthwa twani kojoy ngamwira kojore nini arafu ndungi mwana kicio guthuguma uriri kai ginya ndu matura mugaga uri ndi mutheru ni uri ahurire ndufi ko mwana kani ona ara ndi guthuguma uriri agokira agetua kioro ni kio bafu agetua kitchen ni kioro na ni kio kioro ndakwira na rekwe aga suku kana thafuria kana gikombe athugumire ekuhunja mathugumo kuna ni makane eh ugiukira kiroko nyumba ndiraikarika mana ke twatindikana twatindikana riu muthenya ucio riu muthenya wa muico riu rihindi no ni ukumenya ate uhoro wa ndawa na muthenya ucio wa muico ri nirio mwanake ahura ndauga mbu ndugia fio na ndera muiretu afunje muiretu afunje bedroom muiretu afunja ri afunja ri egufunja murango aringire iteke kiari kiritu kiari na hinya aringire iteke na ni ngiuma no igwa mirango ya kuu aturafu jafujaga na ni ngiuma na ni ni no i na jikani na kuu kwe muiretu na mwana riu ahura na jiraga ni wega ndari muhinju ko ni manya mama ya mwana one makiruga ruga kuu ndahurirwo ona ndekirire nguo cia muiretu niguo jike atia arakuhura jaga mbere ya mwana waku fio na muiretu uyu wawira na muiretu makiendanire na ndiramenya riu nie ni ndiragiria ndugo ya wethi na mbere atandika atandika ngai ndahurwo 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 ngithiĩ ngĩoya nguo cia muiretu ngĩkĩra ngĩtiga muiretu na mwana nake rĩ mwana wakwa agĩire heho ngĩthiĩ gwa cibũ hau Kariobangi South ndathiĩ gwa cibũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩ mũnini mũno ũkĩgerera macio mothe wa njĩra ĩkoguo ĩtainũka kwanyu nĩ agũgũkora kũrĩ aciari na noguo ndekire ngĩamba ngĩũka kwa my brother ukumenyera kuni marari ndugu niho ndenda kumenya ura wamenyire uhoro wa ndawa ndamenya uhoro wa ndawa ri muiretu uyu ri muiretu uyu ni wamenyire atia mwana ni mwanake mwanake riria ru twatigana ru fiu ri ru niho ngukurehaga twigicagi twatigana fiu ri mwanake ni ageithia kunginya kungira gicagi atwa ni kungira ri ngungira ri ngimwira atiriri nie maundu maria unjikite ni maiganite akinjira karoreke nguire niona ni gatawa ndonirio ni mundu akinyonia ohete na gatishio kamututu kari ka white white pure akinjira ni gatawa gaka ri ndaheirwo ngwikagirire ni ko ngwikagirira ukagona agona ni getha akome na muiretu niguo akome na muiretu ni we urilaxete hari uguo no ni cionana ni ku inogora ehe ni ndire nogora toro na kiara nogora na na guku kungi agere irie ruo riguni ni atiriri muiretu hena muiretu etikiri u conference ura mekaga eni wa muiso aku ni ni ajirio na ni erirwo ni dawa na akionio ni ajirire ni onirio e kindu njikagirirwo maniuroini gakoma kuona ni amwiraga we ndugo ndagiukira ndagiukira sikonana sikonana o ko gwa kwa na dige igwa eh ni agere irie ngai riu ri ugucoka ni mugucoka mutigane riu ni twatigana riu hindi ino ni rio twatigana no mwanake oka gwitu hindi iyo ri oka yani ajambagia nginya nona kiria shades unu venye unaperekanga masikio chini oka etuite babi msoto matu marorete na iguru na nigicagi yani aturaga ajambagia haya agoka oka gwitu ri baba kimwira atiriri wa mbere ndonoka na muciari
ndingekona ngera mwiretu wako ukanyariria uwo nyaririte wa keri woka gwakwa wi muriu okage muriu gwitu ngai nginya kundu arumire baba akira baba atirire he nie ndingetika ka e muriu muno akira baba wanyu icio nicio icio iria huthirire erire baba ndage ndiga ndi muriu ni nona gisonoko ni gisonoko gya turake nyumbireire ndeciria ni kwega ni gukwagira ugathukana ringi riu hau niho baba amwirire reke ngikwire ni undu wacio ucio wagweta na thuri ni macigua etirio nginya mburi riu riria okire ria keri ehe ni akurutetio ehe okaria mbere ri ogacira karia magerete na baba ri gwitu kwinjira igire ungigera niguo kinye gwitu koguo aingatwo ri athiria gikagirie baba moko ni aria miari iyo akigona kaba akimwira uria wi murio eh akira baba ona kaba ingi akihikitie njege ndigitage migwi athiria gikagia moko ati ona kaba ingi akihikitie ki njege ndigitage migwi he baba akimwira riu ni undu wa miari iyo athuria ya no nginya ukarehe mburi guku magicoka riu ria keri na ithe ithe gwä tuä ka hä no nginya njoke no nginya njoke niä ndaigua mä tuga ä rä a mwanake å yå mbandå enayo Nairobi rä tatä gwakwa må thenya å cio okire rä a kerä kwaraire må tumia å ngä rä niä ngiuga ona må ngä njä ra njoke kaba ngä kue no kå u ndiraco å gä tua na ngoro ngä tua na ngoro kå u ndiracoka ona mauga njoke ona metia mbå ri ngä ra baba ä yo ndå rakä rä a tondå ndiraco ndiracoka na ndiacokire na tå gä tigana hau ona kwä hä ndä ngä twathiä te gä cagi riu ndiarä ndå gå ya kå hithä rä ra aciari akwa nä mathiä te na oko magoka gwitå rä u rä u niä rä rä aciari akwa maikå rå ka kuma kä ambuthia mathiä kå rä a tondå hau no magoro ti magoro nä hanene kuma kä ambuthia nginya må kå rwa-inä na nä kå rä a kä anda kä anda wa gaturi magä å ka igå ngå na rä arä inene må no tondå kwao nä manyitanagä ra biå tondå kå ngä menyeka gwa karanja kwä na igå ngå na rå cio nä itå ra rä u rä othe rä tuä re ta må thä nä guo rå cio må ndå ndakanahä ngä ke igongona-inä rä aku å guo nä guo gwathire kwarä na andå aingä må no arä a mokä te kå menya nginya ihä å rä må ndå watigä two na thutha mwanake ndakä menyerete o kå hå ra rä u niä nä ndainå ka mwanake nä agoka rå cio iruga nä rä a rå cio må thenya å cio kwä iruga rä mwanake aigä ke må rä u igongona-inä rä na nä ritå na aciari mokä te na aciari mokä te rä u akwa mokä te kå rä a hikä te makä amba makä rå a na ithe na igongona-inä igongona ndä rathiä rambere na ithe mararå a nake makä amba magä tandä kana haya niä rä u niä ndakä rä u aitå nä o maramaka no niä ndamenyerire kuonaga rä u haro niä ndä raingä rana nayo haya rä u mwanake må thenya å yå ngä akä njä ra atä rä rä no menye atä rä rä å menye mami akä njä ra atä rä karo ndakå gå rä ra tå indo tå tå na nä ndatigwo tu na ciringi tumaga na matano nyita ta må tumia ndendaga å ikara ndendaga å ikara å guo mbeca ciakwa ngä igä ra wega mbeca no matano marä mega hä ndä ä yo kue 2010 hau he mwanake akä njä atä no njå iyo mbeca nä yangu na mi nä kamwambia i mbeca ci yako tondå nä å hoya mamu wanyu mbeca cia kå gå ra kane na gakå he rä ona bä ä yo ä yo renda ndå kaga kå he ndå kaga kå he ndamenyekana nä itå ra igima å må thä the following day mwanake akä njä ra mbeca yangu ngä mwä ra cina nä na ndä ramwä ra o å guo kä mzaha hä ndä ä yo mbeca ciä kå ndacikä tie baika-inä å guo nacio cia iguaga rugarä acirä te må no mbia rä u niä rä wacikä te baika-inä nä kä rä u ndakä onaga no ekå bora na hau ndangä bora ai hau ndangä kinyä ra ndagä ngä rä rire rä u rä kanaga itå no karaneneha kena guoya må ingä må no na no nä kairä tu rä u mwana kä rä a njä re rä mbeca yangu mici na mbeca nä cia mbuku nguo nä ndä ndä amwä ra kä porepore nä angå thire ingudi ya kanua ngä ona kä romo kä andongoria rä u thigå gä ka atä rä ngä rä ra ithe ti theke tondå na rä u onire kä rogo kä hoho andigä kä nä gä kä akä onagä ra haha kä rä kå gä kä kä igå rå aikä gia maitho gakora kä rå gambä te onaga å angä coka akä ndengeririe itå ra igima nona ihä iria cirarä igongona-inä cianjå raga gå thakona wanyitwo hå ra cenga ngä thiä ngä cunda kä hå wa-inä rungu nä kä ongwaire niä noni ndonaga nyoka kå u
ndaingira kahwaine rungure ngiona nia so nia jaga na soka musino ya bagi nathi aya ni rungomete haha no guthura ndirathura ruta mathakame nyure irauma inyi ngiona ndaiwa taige gore kuma ngirira hau ri riu ndahuraga mbica hau hao henjo igire na musimu ucio gutiurite wega koguo gutiru rungi ndwara koguo ndauga atiriri no boa hurire yao ri no ko ni ndiku riu nie ri ndi hau ngiciria ri no uigua kanyoni kagamba ukehugura ndugeciria ni kuguo ni gucuku uracuku hari ri ni ngiigua iguru ria kihua giakwa kwagambaka ngicuthia uria ugicuthagio ni ndonire nyoka irahe rurimi hara ni kuhitha ngwihithite riu ningi ni kubuthuka ngiura njurite o haria matahaga mairima-ini ngikora mutumia ho akinyona uria njurite thakame akinyita guoko akinjuria niki ngimwira ndamwira ri riu andu aria na hau mbembe-ini agiteania mitungi hau akinjira muci uyu ni tori thina riu ri urenda gukua niki urenda gukua niki ndicoke kwanyu ndimwe riu nie giki kiromo ri njoke mami turari na uira nguinuka ndongoretie uyu ni kiromo akinjira aca inuka ndaheka mathabu makwa ri ngiona ndi kuinuka kenjeterere ruci ugukienga inuka ro gikorwo kiimbumbuka na riu ri mutumia ucio akinjira atiriri ungikua ri mwana waku riu anjira kiugo mwana hakiri ciakwa cigicoka mwana niu ndathire ngikora mwana okiririe mwana hindi iyo aremwo ni kunyitukia okiririe mwana amuhura ahura mwana ri oya matresi mairio maai maria twaguraga twathambagia maindo maira athire aititithie matresi na akimaitiriria ti tanyu wa bangi na agitiriria maai macio na akimikinyanga undu tutangikoma kuu nono twagikomire ugikia muthenya uyu ungi na umenya ni ndangoma ndiethire kundu ari muguruki we mamu hao kawaindi ri andu anjuria niki mukuranagia ta muciari mugima okay ajuritie mukuru wa mwiciana mukuru wa mwiciana nona kuma muthenya wa mbere tutiguanire ni ning'ang'ana kwa hiyo boma ngiconoko kiingi andi tukachana hena muti ndwageragia guthi kwetha mundu ngimwariria ara ndathiaga kwira baba no igwa baba ndaikaraga hanene ndauma kwa baba wao ri ngamwira ati akanjuria uriku wapi ta hindi iyo niona ndoragio urikua wapi yani kiugo urikua wapi kana ndakare kiugo kiingi kiigua ni hahukaga tondu ndathiaga nginya ngera baba undu gioki wariria muruguo atuaga nyuma kwendana na ithe ajuria ihinda riu riothe uma kwa baba niki mugwikaga yani hakiri ciake ciramwira tuguthararia na ithe na kamwira ithe okite tondu ringi ndakoraga ithe akiruga kanjira abothie ni nguka agukora ahuritwe ngi hindi iyo ni gukagua ngwaride ngwaride ya baba wao ndari angagua yari yakiatika niyo yakiatika niyo ndakagua guo riu ri ucio ni ugucoka ugitigana nake completed ani kachana na ena ni anumaga muno na messaging akaruma aciari akwa gutiri kiugo kia urathoni atari anyandikira message Wasa yeye kiuga no anyito hwaini no guthigwa Safaricom. Arumira ciari ya koega proper na tugitigana na tugitigana ona ni ahikanirie thutha ucio. Ni gucoka ahikanie. Ni ahikanirie kairetu getagwo Ruth na kairetu kau ri ona ini ndatumire kaume kou. Niki. Tondu goki kahuriire mweri kwari mweri 22 December 2018. Hede dale na wira mwingi muno saluni ne ni nduta wira wa saluni. Riu ni ona ndakomete saluni ne ngwatukire ndinukire. Akinjira atiriri karo sasa poa he riu ni ndeciragia ndona thimu ya utuku ri ndecirire ni customer urenda ku book tondu ino ni season ya Christmas akinjira ninjitagwo Ruth ngimwira niambie Ruth unataka aje Ruth mgani akinjira he ni hikitio ni muthuri wa kuhiketi he ngikara thi ngimuria niki akinjira atiriri he ndero ni ng'ania ati ni uracoka ngimwira aca kuu ri ikara na meri ku ndingico kundingicoka kuu ndakurathimira akinjira acakaro ngimuria niki kiuru akinjira mwanake ndirakwira kiga giake gitiari private ake kiari public kiake kiari public nyangiokire muthugume haha
akionanagio uri akigana kakigana gatu ayo kawaida no ni ulimu ni ulimu ni kwadia guayai ehe riu ati okire akiruta kiga ciana ci hau agithukuma carpetine ciana imwiroreire hau ni homora nyirie ungimwira atiriri we ungimwira atia ni ndamwirire ai handu hasiana sikinyitwo ni kirumi gia kuona njaga ya ithe ri ndure na akiura nginyo muthi undari acoka ni mwaragia nake e muno muno ono to muthi no tukwari ni akiragiria ni akiragiria maundu mara wagereire riu nie ndoragia atiriri ndakare ati nake uragia atiriri ndimuharaga ni nyothe akamaharagania aka ati aiza nginya iguru ri akabati akagwa na indo cio mumumumu ikombe ndu ki tv sikagwa ciothe na kiroko ni undu ri wamakagia ahuraga anguthaga ngudi akangora na black eye undu itangiuma nginya anja kiroko akaje ati kare ki urekire ndi yo nginya ndurona riu ati nginya ni amaharaganagia kuno kuri nginya gi spirit kia mugiaga yes spirit ni uri ona urimu haya wai makau ni ugucoka wone mu ni ukuga mwire ni sister ni ekuhika hindi ingi sister sister magereire sister ni ekuma hau riu ndoka githurai ngianjia saluni ngigania twakoma thutha in fact twambite kugania na kateini kateini arahanaga rubao riu mundu okaga wenyitirira okagwa na kuu kagwa riri uragwa riri ka ni thi in fact ona iria ndagurire kariri ka mbere ndina kaithi tukauga gakwa getire twana tuingi muno ta twana ikumi kuja ni tumenunua kitanda ni gukena to riu maica maria ma turaikana kona ni majia guce okugithurai ni ngianjia kuina ndanjirie kuina 2012 Rwibora ya dai netare weta go jabasira. Tugite nginya jabasira muthuri tondu ri adia. No weta muthuri hindi ngi. Eh ni kayo go gikara uguo na ndungicoka thutho tuike sister. Ugika atia. Sasa riu twasamania na kanda ri. Ucoka na kanda ngutuka na kanda ngi. Eh ni thakai. Ire ndukunyu ni nyuite mai. Riu ona riu ni ndeitikira ndici gwaka na kamu. Ni ni ndeitikagina na ihenya. Haya riu ni ngendia CDs yakwa tugicemania na kanda njega horeru ndirahura he ngimera riu nie ri tiga ona watiga kunyenda muno ii ni ona ni ndi mwana ni hindi ntu amakaga ndugakorwo wina mwana ndungihika akinjira mwana ti thina ngukuhikio na kana kau na family yao ni anyendire muno na thaici no twaragia nao family yao ni anyendire muno tondu ona kana kau ndahika nako ni magathondekeire sherehe nene muno ya birthday kwao kangima kada twatwarana we uraika kiabuthia uthaya kangima oirie muruti imwe riu anga nguthi kiabu riu mwanake ari mwega muno mukuhikania no riu thina wake kai ucio nake ndari haro wa mutikurania no nawe kiugo wira ikara twariruga iciana twaciriria ariagira hau mwanake twagiginyana ndagia nda yake ya mbere ndagia nda ya mbere ri no igure ha thibitari niwe ndari wira arutaga ni arutaga wira ri guciriria onire ndina bidi ri agitigana naguo ari ndereba ndagiginyana ni ona notification ni dasi ndara hota kuuta mawira marĩa mangĩ no waciana ni arahota twana ni aheaga ona agakuhe irio ehe akĩngutha nake twĩrĩ akĩhe kahĩĩ na kairĩtu na kahĩĩ ka mũico na kambere nĩ kairĩtu ndĩtũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe rĩu gakaga mĩaka gakaga gatagatĩ-inĩ kairĩtu rĩ ndakagĩire na 4.1 kgs na ndaikarire wiki ĩmwe ngĩanjia gũthũkũma tondũ ndaga gũthũkũma gaka gakwa gakũrũ na niĩ mwenyewe nĩ tũgũkua nĩ ng'aragu tondũ ndaragĩthiĩ atũra hĩndĩ ĩyo nĩ araima kĩroko tarũ mĩarĩ angĩ ĩni wega aikirĩte wega ĩkĩraga makati na ngobia ui ngai karwa hikirio ni gitonga ku he dangangana o ingangana inirere gaka kangigokite kana ni dage stress ku ona mutu tari besa andu no marona na kimwiri ke ngikwira no na mundu tari bia atakiri kindu kingi kuhe tiga twana aigira hau tari besa retha ho ai tari cio are njira anganga na mwanake simburia kana gangi gakeri kahi kai eno ndiria ndeciririe ndamenyire nyi ndakorwo ndi hanta ndina mundu ina depression ni tondu ndina ihuri riri ndamenyire ndina nda irorete mieri ina
huka kuguduka ni nyata kuradina periods patangi periods ama niko na mimba geni na wiki igire mwana ni athakite nda nderaga ngai wo uratumire ndewe nyitaneri itogote kumitwe kura ugo nigo ndahoyaga ngai ndiagetwe kukire na ngiciara mwana wa 4.2 kara ka bereka ma 4.1 akari ko kira ko hesia na dugu dugu ege hesia na dugu na kana ngika ngika ciara nomu no reke ngige kwire ndi thibitari kuria ndina hota nginya kurekia biru ndatigira notification na thimo yakwa tondu muthuri uramwira thiu uke na ngiri 5 agoka rungie ndina ona be na ndakahuraga guku thayo ni muingi guku thayo ni muingi no na we hote Anta hakuna kitu atakusaidia. Ugusoka na uyo niweri. Yeah, niye dadhira sifo gira sifo niye drona dena siya na inya. Tutatoto nini. Na kimwe kenene. Itaki ukenene ni kebele da kufuta. Aki yoto anara ahe. Andai kala wakone guwa gerero kagi. Yeah, dato. Awo tura dito ikarete na uwotele kora dena kagi. Dadhira wa sifo infakti eri sifo da ajo. Lidia neke uraje hile wena siya na inya neke. Gimena dena to nini to na. Nageke. Yake nikyo deda ke jehere twatiganirie oguo ginyomo the from 2018 ginyomo the oyo kota matukini mane ati abikaga riyo nie ne nyinaga na de na YouTube channel itagwo Karwa Shira official nani ndirenda ruko je maundu maingi ta makuruga nyendete kuruga muno gukinda na njwire ngaikagia YouTube thaisi nikiwikaga thaisi nie gukinda ngindaga njwire na dikoro go saruni ni go de mobile kana ringi mundu njuwe ni okaga gwako uregete saruni niki riu ri twana tutatu we nawe ri abi Nairobi tutatu na de Nairobi ici ni ciana ino ni nyumba kabere ke classet ona thaisi ona ingienda kuigira saruni dingihota thaisi ndia ciro mwana ucio uria kuigira secondary ici ingina cio riu ni the class 3 na class 1 riu ucio ni cio ng'ang'anaga nacio Kiu ni kio kigirite wige saruni. E kiu ni kio kitu. Yo gitunga na mundu gukuigira saruni no hota guceta. No ngene. Ona ingifundithia atumia ingi tondu riu nie gwako kuyuraga masingo mothers. Ndiye kana nao ni ngoma imathagiriria gwakwa. Mundu ingata gwahuriire thimu karo njuke. Ndugira mundu ndugoke. Aroka gwika atia. E gwika ikara kou kamwira oete raini. Tondu we urakimuhoya urakimuha njwire. Ndira ndira muha njwire no arahuta hutiria tumathina twakeri wa kameru mundu njwe wega ni karo. Ni kwa kwana ndi talastia ndira hostile ndo atandatu kinyangarigo kai de rescue center na ndungikira no koni githima ngai akuhete na no koni kirimira kama ni ndigagwo muno ndu tuigire gaka kwaku ni turikoya dikwenda ye kugia dikwenda umenye gutire wiro nge kuharo uri ngiro gukugira gukuraragi no kuhetwa rai mundu mutarateithania muturire no twana kuongagirira ungiaga kuimenya Not one or that. What is the lesson learned from all these scenarios? Ni wa mbere riri ugikona red flag ya mbere tiga kumigino. Ndu munenye ure wagithuru ari no ugo ingiorire. No nai. Ugithuru ari ya first kodagama. Eh kiari kenene. Ndiye kiari ya kirimu. Eh. Dikari ganiro. Doki uyete itiri kayo cia tatarogerwa thuru ari. Ni diwe no ki ukiare kenene kyo no gitiare gitarure riu wenda kuwaguraga thuru ari uthutha kaija tari kunene ona hakinyira handu akingurira inya riu akora itari agathia akarora ciothe akona ciho guti handu ndigire watiri thire wakenda wariganirwo eh ndo ni augaga ati ndire tondu nyuma handu yariganira riu aguraga inya kaiga riu kagacuthirie kawi nayo kusuthia kana ni kung'ang'ana ilikuwa vita hakuna mahali alifanya rahisi ni uti hadu donire anyendete thank you riu ri oiga mundu angikuigira saruni no ukenei ni no ngene muno na fundithia atumia ingi tondu ni atumia ingi muno mena ruo ona ni atumia ingi singo mena athuri kwa nyumba no muthuri ucio ni akuire tene ucio ona ni oru tondu we singo na ni urahe muthuri ungi kimundu kingi kinene irio ucio ona ni oru gutukira kaba ithui no tika fori ukirina muthuri kuri ayikoni na hoto horo woriri ukona ke no dry spell dry kunyita utangigikua no ukue ningi hari mutumia atithia ragwo muthiori ni ndaigwa mutumia rwarite muthiori ndaigwa ndire ndaigwa aya ugo horo tuhe namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwariria na mundu ngenda gukuona gikuona atana nijamenya guku kwina andu mendaga andu gutumira tu message I love you yo ne ugo athuri me guku me ukura ni makwenda mwe hau ni urenda mundu yoyo
Na rĩu ngĩdagira nyumba so sometimes munya hena mudu rĩu na rumene megugwita ukamuhere kwao ni ndio haga athuri ko you don't deal with men in fact you na dira kina atumia na ciana nene munya atumia ukinginya ma andu a LGBTQ ni ndi ngenda uguruki ucio urenda nyama ni asa ni adiri na muhahe ucio ni ko Kodo re saluni re ni saluni niyo ingiaga na no hote nginya gubundithia ndo na no hote gukona school to he namba yaku ya thimu okay namba yaku ya thimu ni 0705 500 820 kana 0713 335 490 kawena namba igiri niki itonga kya jegi uguo Thank you. We got to YouTube we taga atia Karwashira official mama ni subscribe re ma kimere okay na opportunity YouTube de itaga Karwashira official na profile yako ndi na nguo cia UDA ni ngera Ruto Karo D Sarunist Karo D E Sarunist okay thank you ni roma gida pages yako muno ithu watuonete ku page ni asi wawiri na pastor Kiaba asi mage ndi medete muno asi ona kadegiro urarehete horo wangi ni ngufuataga muno ni wendete murio tafarira although muthuri waku ni agithia akigora wina murio ni ugaga haya thank you god bless you see you next time Tuka gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu agutwana hamwe na ithu thiini wa tabarira citu. Ngwira andu getikirie kurikia tabarira utarikitie ku like na ugasubscribe na ugashare. Tukwiraga yo noyo njira iria ungithii nambere ku support nayo. Na tuka mucokerie ngatho ni tondu mukwitu mukirugama hamwe na ithuĩ. Nigetha gucenjia miturire ya andu aria aingi muno turia kungiuteteka. Ndiukana hihi hau na Ngai ni akurathimite no utuhe ibati rimwe, no utuhe mabati meri, no utuhe gathimiti. Twina project nyingi muno citwetereire cia gukorwo tugiteithia andu nigetha tukorwo tukimakira micii, nigetha maica mao matuike ma gukorwo makigaruruka. Angikorwo no utuhe ibati rimwe, no utuhe Fatima no to Fatima tatu kaide talk to me ni getha tuko tukiruta wira ucio ko tukira 0710281552 higosio the gwiraga ayikone kwenda ukagu tuheruga no rwaku haha ayikone kwenda gutukinyira jaririe kwe tukira namba icio ni getha gutigira maundu mothe ni makinyanira no na wega ngirikiria gwire atiriri no koro wi hau uguo na wena project yaku wabiriirie ni ke yakurika ni tondu wa kwaga mbeca riu promito marakwira ndufati ukoro kirira nyumba yaku igithukanga ni tondu wa kwaga mbeca riu promito meguka ni getha makurikirie nyumba iyo makurikirie umarihage roka hororoka hora andu ingi muno meje ya bururi ni makwetu magikonio ne andu wa family ringi wenda gwaka kamwako thiini wa bururi witu wa Kenya no brother sisi yaku kana sister siaku magaikara magikwiraga ni maragwakira ugiuka guku gatuika surprised riu rabatara guthi gwa promito manengere project iyo makurikirie na wamurikirie magwakire na njira njega mahure thimu kwetukira 0729 506 506 nigetha maundu maku makorwo me mega tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu agutwana hamwe na ithui na njira ya kuraiki na gusubscribe na gushare Inya hidewe gitukorana ringi ngai akurathime na gwike wega thank you